Mwendo waku endete kunyuira cai gikombe-ini kiriku kia plastic, kia mabati kana gia kauro? Muthuri wakwa ni muthuri Mugikuyu. Ko ingimuhera gikombe gia kauro, ko ndi ndaingatwo. Ingimuhera gia plastic, ona maida nyuagira plastic. Muthuri wakwa nyuagira gikombe gia ibati, na ni andwarire ngigura ikombe njeru cia mabati. No, achokwela takira guothe. Eni, oginya ambie nditi. Imwire nda nditi. Na nigetha utaukirwo. Njoroge. Oi. Unyua cai na gikombe kiriku? Nie huthagira. Koguo mwendo wakwa ni amenya huthagira. Kamurigo. Kaisi. Mwiroreri wa Ithaga TV niki kingenagia muno makiria tate ni ukoragwo kinyitanira hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ tienge nĩ tabarĩra ya kindu wani tabarĩra ĩrĩa gũkagira muthenya wa kana wona cihanda thaa 2 cia utuku na muthenya wa ũmũthĩ tũkũrehetwo kana kũkũ kwĩna andũ mena reke ngwĩre. Let me tell you. Aiko kinya ndari ya githungu. Yes, koroge tufuatane ni sto show the sha ukinyaniria Ithaga TV, Facebook, YouTube, othie hari YouTube o subscribe. Wathie hari Facebook o follow, wathie Twitter o follow, wathie Instagram o follow, wathie TikTok o follow twiko wothe. Na maundu mothe managi mothe ma Ithaga TV ni uko makora hau. Show ino ya Ithaga TV ya kindwani ona wathie YouTube tamakana uko mikora hau. Yani. Haya,
Ndidikana tabarĩra ya Kĩndũ yumagaretio nĩ kambuni tienge. Kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Arĩa mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ makenderia Kenya na mũno makĩria arĩa marĩ kũrĩa diaspora. Na ũkoragwo hetwo kahinda ka thikũ 60. Title deed yaku ĩgakorwo yumĩte. Warĩ ho ũmũthĩ kahinda ka thikũ 60 ĩyo nĩ maximum. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona no yume thutha wa thikũ thikũ 20, thikũ 30. Yes. Na ũgakĩgũra mũgũnda ũgakĩgwatĩra handũ haku. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na mĩgũnda ĩrakĩendio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ AMG Realtors icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ta kũrĩa Juja kwĩna mĩgũnda, kũrĩa Naikuru kwĩna mĩgũnda, Nanyuki ona icigo ingĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo mahũrĩre namba ĩyo ũrona hau ũguo 0796885555 ona kana maceke nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria AMG Realtors. Wathiĩ YouTube nĩ ũkũmakora, wathiĩ Facebook, wathiĩ Instagram, wathiĩ website yao nĩ ũkũmakora. Ũmaceke wone kĩrĩa marendia. Todo AMG Realtors itagwo AMG Realtors Integrity. Uguo nĩ kuga wĩigĩrĩrĩki na uma na waragania ciothe tigĩrĩ kũndũ kũngĩ cirĩ kwa AMG Realtors. Uguo nĩ kuga shopping voucher ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhotanwo mũthenya wa mũthĩ ya 5,000 nĩ ya AMG Realtors. No akĩona ti andũ ũru, ĩndo akĩona nĩ andũ wega. Ĩni no tũtanambĩrĩria niĩ hakwa rĩtwa rĩakwa arĩ Wanja wa Wambui. Twambe tũthiĩ mĩciĩ kwao tuone metagwo atĩa, mahikanirie rĩ, twakora magĩka atĩa, maikaraga kũ, nĩguo tũgĩcokereria rĩ tũkorwo tũgĩka atĩa, tũkĩambĩrĩria mũthako wa Kĩndũ Wanie. Haya, ta wĩrorere. Mwĩroreri wa Ithaga TV tukenaga muno makiria riria thitu na mbere na gutwarana hamwe na ithui. Gikeno kĩrĩa ndĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ haha ndĩ haha ũguo wona ndarũgamĩra ndarehwo nĩ wendo, tondũ ndĩraigua magũkũ gũkũ rĩu nĩkuo ũhoro ũrĩ na gũkũ nĩkuo wendo wĩikaraga, na nĩkĩo ndĩenda tũrane hamwe naniĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmenya andũ a mũthenya wa ũmũthĩ arĩa marathaka mũthako wa tabarĩra ya Kĩndũ Wanie. Tũmenye marĩtwa mao, maumĩte kũ, mahikanirie rĩ, mendanĩte na mamenyanĩte na gĩkĩro kĩrĩkũ. Gũkũ tũrĩ mwena wa Ngegũ ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, na twerwo atĩ gũkũ kwĩna wa Gĩthomo ũrĩa ũrenda gũthaka tabarĩra ya Kĩndũ Wanie. Rĩu tũrenda tũmũmenye, tũmuone, tuone kana ona mũtumia wake no wa Gĩthomo, tũbamenye mũno makĩria kana atĩa. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ korwo gĩcara hamwe naniĩ tũkorwo tũkĩingĩra gũkũ tondũ twerirwo atĩ nĩ gũkũ ũguo, nĩguo tũkorwo tũkĩmamenya, tũmenye marĩtwa mao na kũrĩa maumĩte na mahikanirie rĩ. Cera nani wa Gĩthomo Yesu na Mũrĩithi Angĩgĩũka gĩũke. Karibu sana. Ũhoro waku? Mwega mũno. Haya karĩ we. Ĩni. Nĩwe? Yes. Nĩ ma nĩguo. Yes. Nĩ wa Gĩthomo biũ. Biũ. Niĩ hakwa niĩ njĩtagwo Wanja wa Wambui. Tumĩte gwa Ithaga TV. Nĩguo. Tabarĩra twerwo nĩ ya Kĩndũ Wanie na twerwo gũkũ nĩkuo kwa wa Gĩthomo. Gũkũ nĩkuo kwa wa Gĩthomo. Ũguo ona tũtihĩtĩtie. Aca mũtihĩtĩtie. Karibuni sana. Tũkĩmenya nginya kĩndũ waku. One gũkũ nyũmba. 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 Githĩ tũgakĩmuone. Yes, karibuni sana. Asante. Ũkai. Haya. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene ndara cia ruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire ndakũhoya ũrekie mũraika ngĩkinya kũu ngoe makomete ngoro-inĩ yakwa yagerio nyũmba ĩno yaku wakire na thĩ ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto na gakiugo. Yes, karibu. Yes, oh no Kĩndũ Wanie. Yes. Yes. Karibu sana. Gũkũ anga rwĩmbo anga nĩruo tu. Gũkũ twĩ sawa. Woko kĩinaga twamũkora kĩina. Hihi bamĩrĩ ĩno ĩtagwo bamĩrĩ yao na marĩtwa manyu marĩa me kĩbandĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Francis Wainaina wa Njũgũna. Yes. Nake Kĩndũ wakwa etagwo Paulina wa Njirũ wa Mbuthia. Mumĩte Kiambu? Ithuĩ tũrĩ a Kiambu. Inyuĩ-rĩ? Ithuĩ-rĩ. Tondũ nĩ wona umĩte Rũirũ. Nĩ wona na niĩ rĩu nĩ gũkũ Ngegũ. Ngegũ. Yes. Haya. Rĩu Wainaina-rĩ, kairĩtu gaka-rĩ hihi wakarutire
mwambanirie atia ndandikitwo wira wa nyabara na haha muthuri wetagwo Karuga ari atoni general tene riu marori ni mathiaga Ruiru kugira atuia kahwa tondu Ruiru kuria gwa Gitambaya ari ni kuonekaga andu aingi a wira muthenya umwe na raini ri ngiona kairetu gaka ni gathakara muno ngimenya riu ino Njarobi ngutua kahuti ndegie raini-ini ria ndamuhe ndaringia kuheana raini ri njoke riu njarie haria ngundengirie kahuti thie na raini iriku iyo riu ndimukoretwo arie hau niho twambaniriire turaria uhoro wa miaka igana kihiko-ini riu thaa ici ri twina miaka 23 miaka 23 yes Paulina uyu wathira ni wa 23 23 yeah Paulina kihiko miaka 23 ona we nduri na itheru niguo niki nä ngirä maundu maingi muno nä akundaga no Ngai akirikia kumugarura agituä ka wa githomo riu nä tå tå raga nä å ndå wa Ngai miaka 23 kihiko-ini ni kuga mwina ciana hihi mwina ciana cigana na cia ukuru wa miaka igana kambere kena miaka karathie 23 onako tondu kana ri twahikanirie 2000 na o mwaka ucio Dithemba-ini ri niguo twekire atia niguo twagire kana aya ngoro yari no mubira wari thiini yes haya ni kaundu kariku kau ka mwanya wonire kuma he kindu waku na nginyagia umuthi uyu mama gatiri gatiga gukuguciriria kuma hari we kindu kiria giatumire ndiriririe kugia na muthuri uyu wakwa na ngimunyita oguo huana ni tondu kahinda-ini karia twacemanirie nake ni atikirire kunyita wega ona akinyuaga na tugiikarania na tugikiririria maundu maingi muno ni tondu ti mucii wari mwega hindi yo akundaga ri ni twathithanaga muno no ni ndamwiraga Mwathani ko tangituika wa kunjenjeria muturire wa muthuri uyu wakwa kugu rimwe Ngai ni aiguire mahoya makwa akigarurira muthuri na mwaka-ini wa 2020 niguo etikirire na agikioha kiremba riu tumwitaga wa githomo haya wa githomo na hihi tondu waini na ndirakuona we wina Gitambaya Paulina niki hihi we utari na Gitambaya kiu na uu ni kuga ati muthomaga kanitha itiganite twathomaga Catholic ithuothe wa Riara Catholic Mission riu nie hindi ria ndakiguire ndiraigua wega ni undu wa jigacohi na kiri ngigithie haria Kanunga haria Kiratina he kanitha wa Kurino ukoragwo hau kou nikuo nie thomaga ugo muthomaga we athomaga kanitha wa Gikurino nawe Catholic yes no hindi kwina faction tutie kundu tutathiaga hena kaundu ka mwanya kegie Paulina nginya umuthi uyu ndukonaga haria hiki angi ukonaga he Paulina peke yake na nginyagia umuthi uyu nikio mukoretwo kihiko-ini kwa miaka 23 ona we ngirora Njarumi ino ni igukwira ini bagiago na thie utinda ukiuria ni urona Njarumi ino ni wona riu then acoka akorwo hindi ari kairetu ari Black Beauty koiro kau nie ndakonaga ngaigua ngigwa thi aya ndenda gukwira mundu uyu kono wamuonire hindi yo ona no witikire ni ndonete kindu kiega yes haya na hihi ni murona ta mukuhotana muthako wa muthenya wa umuthi ni murona ta rinyo mukuinduka na shopping voucher ya ciringi 1,000 ciringi 1,000 na hiyo bari cia kuma kambuni ya AMG Realtors kambuni ya wendia wa migunda iyo tutiguraga guoya ngaja utiguraga guoya in fact iyo tutiguraga guoya guku kuringana na uguo ndona wendo na gikeno geikaraga guku ni ona kumwariria nyamukirirwo haria gate-ini tuoka tuinite rwimbo tuoka uguo rwimbo tu ni ona nginya wendo uria uri na andu aya rukumagia haha uguo ri tuthie studio niguo tukorwo tukiona muthako wa tabarira ya kindwani tuone kana niyo mekuinuka na shopping voucher ya ciringi 1,000 ciringi 1,000 ciringi 5,000 o homwe ndomwe na iheo bari cia kuma kambuni ngothi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors ira yumagaritie tabarira ya kindu wani najekete o Mwathani na niene ngogwa mararia na nduete o nie ndarie na niene ngukwenda muno right
niguo makiria mundu gwitwo Wanja ni ndona kuu mwena wa Ngegu no rwimbo ati mukurino tinie mukurino neje uguo ni kuga atiriri tukirekeriria tabarira ari ni tugukorwo tumenyete mukurino kana ni mukurino ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri riri ni ikireka ringi ria tabarira ya Kĩndũ-wa-niĩ guku tuoka Gĩcũcũ ona ithuĩ ni tukuhĩrĩirie kanitha ni amu ni ndirona ni St Anne Gĩcũcũ Girls uguo ni kuga onaguo kanitha wa St Anne ri uri o guku andu akatoreki twikitad uguo ni kuga no muhaka tugutigire tuone ni ithuĩ tugukurwo kana ni aria megukurwo ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri ni njaririe muno reke tutonye tuone na oria mebangite twende kazi. Ni ndirakimenya ni twakinya na guko ni guo njiguĩke ri ke nguonie oti no nyingire kuvuga ona ti hahinge asa atire guko ngwihoboka gutire na ngui asa guko gutire ngui no nyau no nyau na andu tondu ni kibindi twendete na turoragia tungikinyirirwo na ithuĩ riu uritie ri ndukinetwo nikio mwekinyia na murikire andu abataithaga ni ndukireke turugame haha tukorwo twatere ndona mureho no menya ngiukire ndaria na ndikwene bebe yakwa haha ni akuhiriria confirm uhoro ucio na ni ndimunanagia ngamwita Baba George tondu ni kindu nyendete ni twakena muno wiguaga atia gukorwo gitwo Kĩndũ-wa-niĩ ati njiguaga muno tondu njigua njiganire na ndikonda na maundu maingi damu no guo tu ona nyuma na undu ngaigua maundu mothe ni sawa ukaigua kinyanire muno hau ha gukinyanira ni tuguka riu ri twire guku ni kwao tucerete kwao na itura riri tagwo atia itura ria mbari getwo Gĩcũcũ gacoka ngetwo George Njoroge no niwe mundu wakwa uyu niwe mundu wakwa nake bibizo wake agetwo atia hihi no utwire maritwa tukumenye ni ha maritwa njitagwo Jeni Wanjiru wa Njoroge na nduo uyu Njoroge ni uyu haya na riu ri wambirie gwita mundu gwitwo George Njoroge Kĩndũ-wa-niĩ ri uguo ni kuga hihi muikaranĩti kwa ihinda rigana nie nake twahikanirie 1995 oguo muratuona ndaikarire tu kanini wikaire tu kanini watumitwo ki mani kaba kwaria matiga haria andu mayugithagia ndatumitwo Gĩthĩi na nginya muthe mami ni anjira mbeca cia Gĩthĩi no ngamune ngakimwira athiru racio ri ni agathie ni ndagakibutaraniria ni mabebe no mugatwara tondu no ndiraciona ni bebe tugatwara ni mugatwara Gĩthĩi cikoci Gĩthĩo riu ri ni murathimitwo hihi na ciana mwana ndina twana twinacio twina ciana ithatu kamwana getagwo John Kanja wa keri ni Joyce Njeri wa gatatu ni Matilda ciana ici ri mukoretwo nao ureri-inĩ ri niki tungiuga kiritu muno hihi gikoretwo gikimugia ni tuwi hatiagaga ihengica challenges muturire-inĩ obviously tire ciaga especially ria urarera twana turumaniriire tondu ni ta mahatha ureri-inĩ uyu ri ni tuona ikereka ria mbere hena andu menyitithanitie hena mukurino na mutumia wake hihi tukumenyitithania no tungata uriku kanitha-inĩ reke njuge twi Katholiki-inĩ na undu ucio ntumarerete na njira yagiriire bebezo wako ni ndiraigua ni uramugana muno hihi niki wonire kuma hari atumia ni tuhitagia tukiendaga na rimwe tutekwenda ni andekagira ona ndanegena ndaika igiri kwanza negenaga ria gatatu aingira na ku bedroom ngaigua anjita babe ndu yake mwiriri atiriri acoke kunjita kindu wakwa ni getha tugitigire ritwa riri babe Kanja riu ri niki kiu kimunyitithanagia tondu nawe ni ukuigua rimwe no wahiukirwo ringi turiganagirwo mehia mau tweka tha icio tukaririkana hau thutha na tukaririkana wendo itu wakiambiriria tuona uyu ni mucii wa gikeno kindu kiria tweteire kinene muno makiria ndika ni mwihariirie muthako-ini wa Kĩndũ-wa-niĩ ndina wira ucio tukuhotana niki ni mukuhotana ukaigua kerete uguo tondu ni njui ndeto iria ciothe turaria ni ciama na nona ithuĩ na tũngĩha kũhota niĩ nĩ njũĩ ũndũ njũĩ nĩ mwatwĩra atĩ muma na mũkũrinũ nĩ mũkũrinũ atangĩkĩndoria na muraigua atia gukorwo mukihotana murahotana mugicindana na mukurino ndio kiu ni kiko history ya mbere tondu ni history ni ngaigaga hindi twendete ithaga ni twari na competition ya andu atatu na mukurino umwe right niwe igwira mwiroreri the Njoroges marauga ni mebangite kuigana na ni mauga Wanja ati wekire interview ya mutumia umwe na mukurino umwe ugo ni kuga inye mutikinyanire mauga atiriri ni metereire kuona maundu iranjurira ndinamenya gitumi niki no ni ndinyitithanitie na Ngai gatagati ka mukurino ri kana ndungata cia Ngai ri na the Njoroges
aria mauga nĩ menyitithanĩtie na kanitha wa Gatoreki nĩ tũkuonania megũkorwo magĩka atĩa makĩhotana. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ tũkũmenya mũkũri nũ ti mũkũri nũ gũkorwo akũrĩtwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, mũndũ gwĩtwo Wanja. Ndũreke tũke studio twende kazi. Yeah, niweyonera nĩwona energy ĩrĩa ĩho nĩma ndiũ ũrĩa gũgũthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndiũĩ no kaĩ. Haya, ririkana mũthako wa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ ũrĩ na mawatho nĩ atĩ ũracokia kĩũria harĩ sekondi 30 na ũtacoketie kĩũria kĩndũ gũkorwo ũhĩtũkĩte hakinya nĩ ciũria cia ciĩko ugakorwo ukihũthĩra ciĩko utekwaria. Oho gũtirĩ kũheanĩra nĩ amu waheanĩra na mwendwa waku urakorwo ona no utuĩke disqualified harĩ mũthako wa kĩndũ wa niĩ. Ririkana arĩa marahotana marainũka kana arĩa megũkorwo na point iria nyingĩ marainũka na shopping voucher ya ciringi 1000 ĩngĩ nenge ciringi 1000 ĩngĩ nenge ciringi 1000 ĩngĩ nenge ciringi 5000 na riũa rĩrĩ. Ta imagine 5000 o ũndũ ũmwe nĩ iheo cia kuma AMG Realtors nĩ amu gũtirĩ andũ marainũka moko matheri gũkũ kwa Ithaga TV. Yes, na oho o kiũria kĩrĩ na max 5 na ciũria cia ciĩko o kĩũria kana o kĩũria gĩa ciĩko kĩrĩ na max 10. Tũkorwo tũkĩnyita ũgeni tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Makofi macio nĩ mamaguaga show ĩgũkorwo ihana atĩa. Nona energy ĩrakwĩra already mũthĩ twĩna show mwaki. Yes, ndũgakorwo ũgĩcenjia mũtambo ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Kuma na hau gũtwambĩrĩrie na family ya mwene mũkwenda tũmwĩta family ya The Njoroges. The Njoroges. The Njoroges. Haya. Tamakana ti Njoroge wa kĩhũni kĩu. Ngai wa Njirũ. Haya. Family no mũkwenda tũmwĩta family ya The Wainainas. The Wainainas. The Wainainas. Yes. Yes, family ya The Njoroges na family ya The Wainainas. Kumanagia na hau tukorwo tukiambĩrĩria mũthako wa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ turambĩrĩria na athuri. Nĩ mwĩharĩirie? Nĩ mwĩharĩirie? Tuko sawa. Athuri athuri atumia atumia asha atumia eni. Yes. Haya, kumanagia na hau tukorwo tukiambĩrĩria na athuri na kĩũria kĩa mbere kĩrambia na mũndũ gwĩtwo Wainaina. Yes. Wainaina, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na Wainaina ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mwendwa waku Paulina kaba anyue iria igagatu kana itarĩ igagatu? Rĩtarĩ igagatu nĩrĩendete mũno. Nĩrĩendete? Wĩna ma? Ĩni. Paulina nĩguo? Mũno makĩria. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra point ciao cia mbere ithano. Yes, nĩ megwatĩra point ciao cia mbere ithano. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Njoroge, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Njoroge, nĩ wĩharĩirie? Ndĩharĩirie Biũ? mũno. Nĩ ũkũgĩa kana nĩ ũkũgũa? Nĩ ngũgĩa. Ũngiuga nĩ ũkũgũa ĩ? Nĩ hinya kũgũa. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Njoroge na ũthikĩrĩrie kĩũria. Mwendwa waku athiĩ ngurumo na kũrĩa kĩanda ona acagũre kĩndũ kĩmwe gatagatĩ ka indo ici: ndũma, mĩanga, ikwa na ngwacĩ. Mwendwa waku Wanjirũ akũinũka na kĩndũ kĩmwe, nĩ kĩĩ kĩu? Ekũinũka na ndũma. Kĩũria gĩcoki nĩ ihenya ũguo. To nĩ ũma kĩanda kĩenjagwo ndũma. Tikwa. Aca. Nĩkĩ mũtarahũthĩra sekondi 30? Nĩkĩ mwacoki na ihenya? Thank you. Haya, andũ acio nao nĩ makorwo makĩgwatĩra point ciao ithano. Wanjirũ, nĩkĩ tikwa? Nĩkĩ nĩ ndũma? Tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ kĩanda na kĩanda kĩu gitũ tũhandaga ndũma. Nĩguo? Nĩkĩ acoki na ihenya ũguo? Mĩanga tũhandĩte ha mũciĩ-inĩ. Ndĩmũrĩmĩire wega mũno. Nĩkĩ ndũma ĩgũkenagia na kĩ?
nduma ingenagia ciothe nĩ njega no nĩ mũthuri wakwa rĩrĩa ndĩramũhe breakfast nduma nĩ njiguaga wega ngamuongerera nginya energy agahota gũthiĩ gũthũkũmĩra ciana natural food. Atumia nĩ mwaigua mĩgate mũtigane na mĩgate atumia na indomie na indomie. Yes. Haya, kumanagia na hau family ya the Njoroges mari na point 5 na family ya the Wainainas mari na point 5 nginyagia hau tukinyete. Ũguo nĩ kuga atumia mutigakĩgũithia andũ anyu kana atĩa? Haya, kumanagia na hau tukorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia na kĩũria gĩkĩ kĩrambia na mũndũ gwĩtwo Paulina. Paulina, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Paulina, Paulina, nĩ harĩirie mũno nĩ ũkũgwa ii ndingĩgwa ndenderio guoya. Haya, Paulina ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mwendwa waku endete kana angĩcagũra kĩ gatagatĩ ka ngima ya mũtu wa gĩthĩi na ngima ya mũtu wa nduka wa kawaida? Ngima ya mũtu wa gĩthĩi. Ngima ya mũtu wa gĩthĩi nĩyo angĩcagũra? Wĩna mabiũ kabisa piũ na ndũragwagwo piũ nĩguo Wainaina nĩkĩo ũragĩtheka? Taboe maiki ũtwĩre Wainaina ndete ngima ya mũtu ũrĩkũ? wa nduka tondũ nĩguo ngũraga maingĩ. Paulina, waiga wa gĩthĩi nĩkĩ? Tondũ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ategũka na mũtu nĩmenyerete kuoya mbembe ciakwa tondũ ndĩ mũrĩmi ngatwara gĩthĩi. By the way tuona twakorwo gĩthandũra mbembe. Exactly. Niĩ ndĩ mũrĩmi woma koguo nĩ preferga mũtu wa gũtwara gĩthĩi tondũ wĩ hinya mũingĩ mũno gũkĩra mũtu wa bagiti tondũ ndĩ mwĩrĩmĩri na moko makwa. No rĩu rĩrĩa kĩenda gũka rĩ okaga na mũtu wa nduka. Okay. Uguo nĩ ũcio nĩ Paulina. Ũcio nĩ Paulina ũrauga ũguo. Nake wa ndege Wainaina witũ rĩ. We ũrauga ũngĩenda wa nduka? Tondũ rĩu rĩ nĩ wona rĩu ũyũ ũkoraga mathĩte rĩu niĩ njũkaga na ũrĩa nĩgetha watukanio na ũyũ rĩ ngima ĩgakĩagĩra tũkahũrithania. Sawa, mũtigakĩmake mũtikamake mũtikamake poleni. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte point ciao cia mbere 5 nĩ amwe mũndũ ũgwĩtwo Wainaina egũtwĩrĩte we endete ngima ya mũtu wa nduka ti ya gĩthĩi. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ. Wanjirũ Wanjirũ ayaya sawa. Wanjirũ tũrakũria kĩũria gĩkĩ. Julia, mwendwa waku kĩndũ waku ũgwĩtwo Njoroge. Yes. Georges. Yes. Georges. Angĩcagũra shafashi cia yata kana shafashi cia white? Wĩna second ciaku 30. Ni mũthuri wakwa angĩcagũra cabaci cia yata. Cia yata? Nĩkĩ wagĩcokia ũguo? Tondũ nĩ thiaga rĩmwe tũgathĩa yata na rĩmwe tũkagũra white. Nĩtũgĩraga yata he mũndũ tũrehagĩra kuma Mwea rĩmwe tũgathĩa na rĩmwe rĩrĩa gũtarĩ rĩ kana tũtathiĩte rĩ ũkamũrugĩra white. Ithe tondũ tũgĩtukanagia no nĩ kũringana na ũrĩa ndamũthimĩra ndarora mũrĩrĩre rĩ na marĩa ndugĩte rĩ nyonaga atendete yata tondũ na ingĩruga yata akĩrĩa nginya ici. Haya, ala na no hũre mwana rũcinĩ angĩkora yata hatirĩ atĩ wega. Ũguo nĩ ndamũthimanĩrie ndiĩ ndamũmenya wega na cabaci-inĩ tondũ na Tiffany mũno wa cabaci wendete gatheri no rĩu ngĩmũrora mĩrĩrĩre rĩ kata nĩ kega nake. Njoroge nĩguo hau nĩ raiti nene tondũ yata kũringana na ũrĩa ndutaga niĩ ndĩmĩendete na ndĩmĩhetũkĩtie tondũ ĩna indo itarutĩtwo thĩinĩ wa white nĩ irutĩtwo no yata rĩ kitu kizuri. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra point ciao. Nyumba ya makanga. Wĩna haya. Mũmeko. Wĩna maya nĩ Kiambu. Atakĩra Kiambu. Tumĩte Kiambu. Iki nĩ Kiambu kĩrĩkũ gĩkĩ to ti gitũ? Anjĩrire tondũ ndangĩhota gũthiĩ wĩra wa ikanga rĩ akĩbundithia kũhuha kĩhũni.
kinyira yo hau twakinyira haya nginya hau tukinyite the Njoroges marĩ na point cigana mwĩroreri marĩ na point cigana na point 10 nao the Wainainas marĩ na maxi 5 haya kumanagia nao tukorwo tugithie na mbere tuthie kuri mwena wa athuri kiuria giki nĩ gĩaku Wainaina Wainaina nĩ wĩharĩirie Wainaina ndĩrakũria kiuria gĩkĩ gatagatĩ ka nyĩmbo cia John de Mathew na Joseph Kamaru kaba mwenda waku Paulina acagũre irĩkũ kana athikĩrĩrie irĩkũ cia Joseph Kamaru cia Joseph Kamaru Paulina Yes. Hihi gatagatĩ ka nyĩmbo cia Joseph Kamaru na John de Mathew ũngĩcagũra irĩkũ Cia Ndemethio. cia de Mathew Wainaina enewe chata yakwa Gũbarũrũra Paulina no akĩigua yes nĩ ũndũ wa Ithaga TV Wairĩra nĩ amenya ũmũthĩ atĩ kaba Paulina mama mathikĩrĩria cia John de Mathew na karohendi ka Ithaga TV na mũtikamake ciũria nĩ nyingĩ ciũria nĩ nyingĩ baithe mwĩroreri wa Ithaga TV onake no ekire wĩira atĩ he handũ tũkinyaga maũndũ kana ũguo mũmenye ũrĩa mũrahũra na komperu nĩ mweko haya kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Njoroge kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mwendwa waku ekĩraga kĩratũ namba cigana niĩ ona kũmũrora ũguo ona ategũtinda akĩnjĩra thiĩ kũrĩa ekĩra namba 6 namba 6 yes ndamũkumire tene ũrĩa ndagũrire kĩa mbere na nenagia kũgũrũ kĩai ndĩmwĩre haya andũ acio nĩ megwatĩra pointi cia 5 mama mamũtigĩrĩre nĩ mwathiĩ na kĩrĩa tondũ nakinyaga haha mwĩroreri wa Ithaga TV nona ikereka rĩake rĩrĩa ciĩko ikereka rĩake rĩrĩa ciĩko kaba gwĩtungumania maũndũ mokaga makagarũrũkania Ona ketuone haya kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Paulina Yes. Paulina ndĩrakũria atĩrĩrĩ mwendwa waku ũgwĩtwo Wainaina angĩenda gũcemania na mũini ũrĩkũ wĩ gatũ Dennis Mutara. Dennis Mutara na ũngĩ ũmwe Muigai wa Njoroge. Muigai wa Njoroge nĩkĩo gĩthigithĩte ũũ Aca no tuthiĩte. kĩrĩa kĩũria gĩa gũthiginia No tuthiĩte. no nĩ gĩa gũthiginia Ndirĩ ndamũnyita wega tondũ rĩu wĩini-inĩ nona tũthikagĩrĩria cia gĩkũrinũ. akĩrĩ mũini Nĩ mũini no rĩu tondũ rĩu tũkĩmenyerete kũigua cia kanitha wa mũthĩ na cia kĩrĩa rĩu ndirĩ ndamũka wega ngamenya atĩrĩrĩ yani nginya waikia gatutura kuo yani Paulina arauga mama marauga mwendwa wake no wende gũcemania na Jose Gatutura mũno na Muigai wa Njoroge. haya mũndũ ũgwĩtwo Wainaina he mũini akorwo akĩgĩa agĩa ũ Muigai wa Njoroge Muigai wa Njoroge Yes. ta mũira cia ngĩ ũgũtwĩrĩte nĩ Hece Ndung'u na Ciro wa GP na Ciro wa GP haya nĩ wakĩigua andũ acio nĩ megwatĩra pointi ciao 5 kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na ndĩrakũria atĩrĩrĩ kaba mwendwa waku ekĩre ngũbia ya kĩng'eti kana ya Godfather nĩ ĩrĩkũ endete ũngĩtũrora ithuothe twĩna ing'eti mbĩmbĩ yakwa endete ngũbia ya kĩng'eti haya makofi kinya ndĩretikĩra matikagĩe tondũ ihoi iria iragũkena rĩu njete
metereire kuigua magwa ri megwika atia mekohuha ki Oihoni icio. mekohuha ki Oihoni icio. kumanagia na hau tukorwo tugithie mwena wa athuri tugicokereria mwena wa athuri kiuria giki ni giaku mundu gwitwa Wainaina. Yes. Wainaina Wainaina Yes. Wainaina Yeah. Wainaina Yee. mwendwa waku akirerwo kwao mari magia ki gatagati ka macani na kahua. Kahua. Paulina tatuire horo wa kahua. Reke njuge guku gwitu itura-ini ria Kiambu muno muno kindu kiria gikuo ni kahua na twareretwo na kahua na tuthomete na kahua na turiaga kahua Kumu shamaneirie kahua-ini. Na twacemaneirie kahua-ini Mukiendanira kahua-ini. Oni uguo na Mukiikaniria kahua-ini. Kuguo ndaimirio kahua-ini kwa muthuri uyu ka kuguo ndahikeirio kahua-ini kuguo that is our favorite. Kahua wema we kahua we kahua we Hau ndangigwa rugano rwari kahua kahua Twaina karumbo kara ka music kihingo kara kugaga atiriri. Maito mwari wa muiro ndie maminde mu magwete mwendwa kuruga jama miaka eta kanu mairu mijori ni eta weta akijitaga gata ya mundurume wewe ndataikara leo sokie ngoro dundu wonete na twana ya tena weka hoine togela gata wa mwendo kule kiura mwana toriga ndeiro ndeimeria kasariri. atu waiga wainukire na ngereni ndahikire na ngereni ndinukire ndinukire nginya muthuri wainukia ngereni aca itwaraga kwa muthuri uyu sawa family ya the Njoroge cire ate mwacamanirie atia aya mauga ni kahua-ini inyue na inyue tatuire Wanjiru Ni ndarikaire tu kanini ndatumitwo gitwara mbembe githii handu hetagwo Ndumberi riu ngihitukira hau no seduso ni George ndimwendete ndimwitaga baba tondu nona ni tawe baba niwe underete niwe nginyithitie hau so ndonire ta aranyenda turio kande tondu okaga ikaro haria ndi riu muthenya mwe ndumitwo ni cucu ndokite uria mundu okaga gucera ndoka gwi cucu ri ngithi githii Ndumberi ri ngiona njita akinjira no ucere anga nani ndenda gucera ngikora ndacera na ngicera nginya umuthi ndi ndacerukwo wathie niki wekaga wathiete ku ndathiaga githii gutwara mbembe Ni mbembe ni wainukia na mbembe na mbeca cia mbembe twekorire guku nginya twara ona mbia ndie ndacokia githii na kahua we mama githii na kahua we rucio na mwaka thie githii rucio na njoke thie gwa cucu kahua-ini riu nyonekana hari undu ukaumira no kigwa mwiroreri wa Ithaga TV riu nie wendi kana we ndio wekorire atia kuguo ri wita mutumia wekorire atia by the taririkananie hau wathire atia kande we gikuheni ugikora ku ni uri wainukia kiria watumitwo aiko we wakuhurio haya kumanagia na hau tukora tugithie kwi mundu gwitwo Njoroge. Yes. Njoroge kiuria giki ni giaku Njoroge mwendwa waku ekiraga mubuto wa waist namba cigana Wiciria size yes waist ndamurora uguo ri ndathiete muno ni 31 aya Wanjiru wikiraga mubuto wa waist namba cigana baba ni ndongereire njikira thatu agaria no mumauta mundu gwitwo Njoroge atigireire Wanjiru agikira waist namba 31 akariganirwo to Wanjiru ni arite indo ciake akaria niwe undugeire ni andugeire ni anduireire no ndingimu blame tondu tukuo tuingi turia njikiraga ri ni tundera tondu njira ni ona ndi sawa ndi na ndera riu ndingimu blame kwa mubuto ni ni thiaga ngagura so Njoroge
Ya, rage ni tunakuona. Really cute with Dera. Na ningemera okay baba. No, jaga tunakuona. Jaga tunakuona. Tunakuona. Dera. Sawa, tutigutenderisha. Andå acio nä makorwo magä te pointi cia hau ithano no rä u mwä rorä wa Ithaga TV rä ndärenda atä rä rä twambe tå ikä rie oro hanini ä tiguo ni tå ikä rie oro hanini tå gä cokereria mwä rorä wa Ithaga TV kä reka-inä rä a kerä ririkana kwä må thako wa ciĩko haha nä ho gå thiaga maå ndå nä ndiå nä atä gå thiaga ikereka rä a kerä by the way ndiå nä atä gå thiaga nä tå kuona kana å guo nä gå gå korwo gwä katä gå gä thiä å guo matwaranä te rä gå gå thiä atä ikereka rä a kerä å guo ndå gakorwo gä cenjia må tambo ririkana tabarä ya kä ndå waniä yumagarätio nä kambuni ngå thia wendia wa mä gå nda kambuni ya AMG Realtors ti kå ngä gå kå kwa Ithaga TV ririkana ahotani ya muthako wa muthi mainukaga na shopping voucher ya shiringi ngiri enginenge shiringi ngiri ithano nginya hau tukinyete family ya the Wainainers marina pointi enginenge marina pointi 15 na family ya the Joroges marina pointi enginenge pointi 25 nä waiguä rä a kå hana ndiä kana å guo nä guo gå gå thiä nginya harä a tå kä rä kä rä ria kana no mekuga ihå nicio marauga thi mahohe twakorwo gä cenjia må tambo nä tå gå korwo tå gä cokereria mwari wakwa nä å ndå wacio manene å ningä ire å rotå kumagio hä ndä ciothe nä å ndå rokarua kue Imanueli amå kä ra icio kana ciakwa kuma nini-inä wakwa nä nguonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene rĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ arĩga tũtingĩtoria ekũigua mĩrimũ mĩingĩ akarehe agĩcaci rĩnyua rĩtwa rĩa Jesu tũrĩa toria wakwa nĩguona wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.